Rĩrĩ ũteti wĩingĩrĩtio rũhonge-inĩ rwa macani bũrũri-inĩ harĩ ngũrani ya marĩhi ma bonathi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na kĩa Rift Valley, arũgamĩrĩri a KTDA gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ maugĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra icigo ici cierĩ ikorwo ikĩnyitithanio. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi itinga-inĩ rĩa Ndima, nĩ mokĩrĩirie arĩa makoretwo makĩingĩria ũteti rũhonge-inĩ rũrũ makiuga atĩ marĩ na muoroto wa gũthararia thũgũrĩ ya macani. Tũkauga mbeca cia mũrĩmi imenyererwo, mũrĩmi anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake. So mwatuona haha tugaga okorwo nĩ ũĩ nĩ ũĩ na akorwo ndũĩ ndũĩ. Gũtingĩkorwo atĩ ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga kũmenya na kũrigwo. Ithuĩ nĩ tũgeretie ta board ĩno tũkageria gũ structure ũrĩa kambuni itũ yagĩrĩirwo nĩ gũikara. Maugĩte atĩ no nginya arĩmi a icigo ici cierĩ metĩkĩre gũtua macani ma gĩkĩro kĩega na nĩguo mone mbeca na gũtirĩ hĩndĩ icigo ici cierĩ igũkorwo ikĩnyitithanio harĩ marĩhi. Going forward niĩ ndĩrenda kũmũ-assure future itũ ĩgũkorwo ĩ njega. Ngai angĩteithia twambĩrĩrie cai ũyũ wa Godox nĩ ũrendia $4 per kg against ũyũ tũrathondeka wa $3 per kg. Na makĩnyita mbaru ndũmĩrĩri ĩno arũgamĩrĩri a itinga rĩrĩ nĩmahinyĩrĩirie arĩmi gũtua macani mega na ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuona atĩ thoko-inĩ nĩmo marakorwo makĩendeka. Hĩndĩ twaugire tũkorwo na majani quality na tũgĩtĩkanĩra na mũgĩthiĩ na mbere na gũtũhe quality tea na tũkiuga kĩndũ kĩtagwo quality tea na tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo consistency. Ku nĩ kuga atĩ ti ũmũthĩ tũgatua mega rũciũ tũgathũkia. Na rĩu tondũ tũgĩte na consistency nyambe njuge nĩ tũkoretwo twĩ position njega kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twagwa thĩ ya position 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndima kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.